wakwa ino ni Shafi TV hari uri kora gukinyitana nani mukuye wabro thini wa tafarana itiganite tugakora tukimenya maundu maingi o tugakora tukimenya thabari cia ageni ria turi koragwo nacio o muthenya kana hihi mahinda maria tugakora tukumenyithira muthenya wa mothe twina tafarana kana tafarana turathi na mbere nayo ni amwe hoko mweru na twina mugeni uri tugeneire niguo tukora tukimenya thabari yake ya muturire na ni njui ati ni gukora ukigena mwihoko mweru andakora ngira mwirore tumenya wa mothe twina mugeni na ngakena muno ni gukorwo kinyite na no ngwihoya ukorwo kirora kamera ri ukorwo kira mugeni witu muthenya wa mothe mareto maku niguo mwirore ikorwo kimenya no twina kithini wa studios ya Shafi TV. Asante. Jitagwo Charity Gathoni Githire na ndi muno Jesu ni mwathani chikira ritura reka West. Jesu ni mwathani. Amen. Koguo mwiroreri wakwa mugeni ria twinake muthenya wa mothe kana mundu uri gukorwo gitura horo wigi thabari yake ya muturire etagwo Charity na twinake muthenya wa mothe Charity. Nitugwetete hana tugekena muno ni gukorwo ukinyitana na ithuĩ thĩinĩ wa Shafi TV tugakwĩra karibu muno na nitwendete ageni muno na no nyene twambĩrĩrie ukorwo ũgĩtũtarĩria watũra wĩ mũini na watũra marĩtwa maku wĩtagwo Charity no nyende ukorwo ũgĩtũtarĩria wambĩrĩrie ha wĩini waku. Ndambĩrĩirie wĩini wakwa ndĩ kairĩtu kanini mũno na ndĩ kĩndũ class 7 class 8 hau ũguo nĩ ndambirie gũbundithia ciana cia Sunday school na nĩ gwakoragwo na macindano ma Sunday school na hĩndĩ ĩrĩa kanitha itũ yandĩkaga nĩ tũrathiĩ kũina rwĩmbo rĩ tũtiethaga rwĩmbo nĩ ndatungaga rwĩmbo na rĩrĩa ndatunga rwĩmbo rĩ twathiĩ twacindana na ciana iria ingĩ rĩ tũgathiĩ tũkahotana na rwĩmbo rũrĩkũ na rũkĩendwo mũno nginya ciana ici ingĩkĩenda kũmenya rwĩmbo rũrĩkũ hau nĩho ndamenyire no hote gũtunga rwĩmbo na ngandĩka. Koguo nĩ kwandĩka wandĩkaga nyĩmbo ciaku na hihi nyĩmbo iria wainaga naho gatene nĩ wakorirwo ũgĩciandĩka kana wateanĩirie ũroka kũina wĩ mũgima? Ndateanĩirie ũguo tondũ ndĩciragia he handũ hangĩkinya nduĩke no nduĩke atĩ no ndĩ ta mũini. Rwĩmbo rwaku rwa mbere kũina rĩ rũkũina officially wa recordire rĩ? Kwarĩ 2013. 2013 nĩguo warekodire rwĩmbo rwaku rwa mbere. Hihi rwĩmbo rũu nĩ message ĩrĩkũ wakinyagĩria mwĩroreri kana hihi mũthikĩrĩria ũrĩa wakorwo agĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu? Ndendaga rwĩmbo rũu rwabundithagia niĩ nĩgetha njoke kwĩra arĩa angĩ atĩ Jesũ nĩaroka gũtũthondekera njĩra tũikare twĩharĩirie thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa egũka rĩ oke atũgerere na atuĩke wa gũtwĩkĩra maũndũ mega na mega. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu hanini. Thondeka njĩra Jesũ ahĩtũke, thondeka njĩra Jesũ ahĩtũke, Jesũ nĩaroka gũtũhĩtũkĩra, thondeka njĩra Jesũ ahĩtũke. Koguo ageragia kwĩra Jesũ mathondeke mĩtũrĩre ĩyo tondũ nĩona Jesũ ndendaga mũndũ wĩtukanĩtie na mũndũ wĩna mehia maingĩ koguo wĩtherie na wĩingĩranie na ũgĩe na ngwatanĩro nũmu na Ngai waku nĩgetha agĩũka rĩ akore handũ angĩgerera na handũ angĩikara. Koguo nĩ wega mwĩroreri wakwa ũgakorwo ũgĩthondeka ngoro yaku nĩguo na rĩrĩa Jesũ angĩcoka kana rĩrĩa Jesũ egũka ndũkae gũtigwo. Na hihi mũndũ nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na kuga atĩ wĩ mũini ti kuga atĩ wokire ũgĩthiĩ studio ũkĩrekondi rwĩmbo wonire mbeca hau hihi no gũkorwo kwĩ mathĩna ũgereire thĩinĩ wa wĩini ũngĩgakinya hau ũkinyĩte? Nĩ ngereire mathĩna maingĩ ũgakorwo ũtarĩ wĩra ũkagerera mathĩna maingĩ ũkona wĩra ũkagerera maũndũ maingĩ mũno makoragwo ho no Ngai nĩokaga agagũteithia agakũhĩtũkĩra agatiga akũrũgamia rĩrĩa wathondeka ngwatanĩro yaku na Ngai waku rĩ okaga akaingĩra thĩinĩ waku agagũtiga wĩ kĩndũ kĩũru tondũ ona moigaga atĩrĩrĩ atĩ thahabu njega rĩ ĩgeragio mwaki-inĩ koguo no nginya ũgere mwaki-inĩ nĩgetha ũtigwo wĩ kĩndũ mwega. Ngai tũcinaga tũgeragĩrie mwaki-inĩ atũnine. Na hihi rwĩmbo rwaku waruta rĩ andũ marũire na njĩra ĩrĩkũ? Rwĩmbo rũu nĩ rwagũrirwo na njĩra nene mũno tondũ in fact tũgĩthondeka nyĩmbo icio rĩ he maratathi tũthondekaga 1,000 na maratathi mau mothe nĩ mathirire koguo rwĩmbo rũu nĩ rwathire na njĩra nene mũno andũ nĩ marutire na njĩra nene mũno na makanjĩra nĩ rũmakĩte no niĩ ndiahotire kũmakĩte ndendaga Ngai aingĩrĩre rwĩmbo rũu na fifa yake Ngai we mwenyewe rwendeke ũrĩa rwendekire chini ya maji tondũ ndiahotire kũmakĩte. Thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wĩinaga ũkaigua yes nĩ ndaigua nĩ ma nĩ ndaina yani kana ũkaigua ngoro yaku nĩ yakena? He rwĩmbo ndarutire 2017 na ũguo wĩinagwo atĩ God know everything wĩinagwo
You know everything, you know everything, you know everything, my Lord, everything. You see everything, you see everything, you see everything, my Lord, everything. Wow, noigua mwingi ucio na base njega ya wini na gakiuga ni gatho cia mwanya muno mwiroreri wakwa ni njonora githina mbere na kumenya rugano rwigie kana thabari ya muture ya mundu witagwo Charity uria twinake thiini wa studio citu cia Shafi TV. Tuko tucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Ucokereria thutha wa ukorwo twikunda tumai niguo tukorwo tugithii na mbere na rugano rwa mundu witagwo Charity akorwo kigayana na ithuĩ kana ruria arakorwo kigayana na ithuĩ uhoro wigie thabari yake ya muturire. Thabari TV ni thabari ya mwihoko mweru thiini wa Shafi TV. Mundu witwa Charity nitwareke ucokererio ringi na oguo akorwo gututariria uhoro wigie thabari ya wini ni mwini uriku wa kuguciriirie wini-ini mwini waiguaga akina ukaigua nawe no wiriririe kana no wende kuina? Mwiritu munini wa yuthiri he mwiritu winaga wega muno kanitha-ini wetagwo Mary Ngugi ainaga kinya andu makoimana kuria mbere mauka makahonoka ainaga worship cia njega muno na ndi muyuthi ni nderaga Ngai no nyende gukorwo nginya ta Mary Ngugi ngaina rwimbo rukahutia mundu na hau agacokerera Ngai okorwo ni ti muhonoku akahonoka riu ni ndaturite njirite Ngai ni ngaina rwimbo rukahonokia mundu. Wow, Ngai akurathime muno mundu gwitwo Mary ni gukorwo ni waguciriirie mundu na gutuma kana ukirehe mundu hakuhi na Ngai tondu wini waku ni wa gospel. Na hihi no ukorwo ugitwira kana hihi tukiaria nawe ni wakorirwo ukinjira kaundu kanini kegiĩ uhoro wa family na hihi no nyende ukorwo ukigayana na ithuĩ tondu nĩ andu aingĩ maragerera maundu maingĩ ni andu aingĩ me kĩhiko-inĩ rĩngĩ mundu niona kĩundu thĩinĩ wa kĩhiko kana mundu nioya ndawa nyua kana mundu nioya mũkũeita. Koguo no nyende ukorwo kana hihi no ngwĩhoya ukorwo ukigayana na ithuĩ rugano rũu nĩgetha mundu wĩ harĩa ũrerorera mundu hihi ũkinyĩte mũico akona kĩhiko gĩake gĩtirarũgama akorwo wa kũgĩa na mwĩhoko na amenye atĩ kwĩna mwĩhoko na kwĩna njĩra ĩngĩ. Thank you. Kĩhiko mundu wĩ kĩhiko-inĩ na ndoĩ Ngai ena mũtino mũnene thikũ ici tondu ũngĩkorwo ũtarĩ na ũtoĩ Ngai no ndigwo no ndĩkorwo ũkĩra mathĩna maku tondu okorwo nĩ wathi kanitha-inĩ andũ arĩa meragwo mathĩna ma kĩhiko nĩ mathirire. Okorwo nĩ mũrata waku no arĩthiĩ gũkuonekana kũu nja. Koguo no nginya ũkorwo ũwaine na Ngai nĩgetha ũkamwĩra mathĩna maku nake agũkaga kũhingi agakũhingia. Rĩrĩa wathiĩ handũ mwanya-inĩ kana wathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya wĩra Ngai mathĩna Bibilia yugaga atĩ rehei mathĩna manyu mothe na nĩguo mũhingirie, njirai mabataro manyu mothe na nĩguo mũhingirie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wamwĩra mathĩna maku mothe no arĩkũhingagĩria na agakũnyita. Ihiko thikũ ici ciĩna hinya nĩ nditũ mũno harĩ arĩa matoĩ Mwathani. Niĩ hau kinyĩte nĩ tondu nĩ njũĩ Ngai na ũcio nĩwe ũndutĩte harĩa ndarĩ. Kĩndũ 3 years back nĩ twatiganire na mũthuri wakwa nĩ ũndũ tondũ atũrĩte insecure mũno. Wathiĩ okorwo nĩ wathiĩ kũgũra nyeni kana nĩ wathiĩ kũrora ciana cukuru no nginya angĩnyumire thutha. Mũthuri wakwa no nginya angĩnyumire thutha gũka kũrora nĩ kũ thiĩ. Ingĩathire handũ my friend anjĩte ina emergency thiĩ oke nyũmba kũrĩa itarĩ kuo ahũrĩre anjũrie kũrĩa ndĩ oke a make sure one nĩ makũĩ kũndĩ. That insecure nĩyo yatũmire kĩhiko gĩakwa gũka kũu. Otherwise arĩ mwega irio nĩ agũraga ndatũrekagĩrĩria ciana ciathomithagio cukuru njega na cia goro na ndarĩ na thĩna o wothe. That insecure nĩyo yatũmire gũka tũtigane nake. Plus ihiko iria ciĩna njohi athuri arĩa maranyua njohi nĩ maratũma ihiko cithingithe mũno tondũ kĩhiko gĩakwa tena nĩ kĩingĩrĩirwo nĩ njohi mũno. Instead mũthuri wakwa athiĩ akanyua o kaharo gũtũingata na ciana oka atarĩ mũrĩu aririkana ndekũnyuĩte akoima agathiĩ akanyua gũka ũguo kũu tũtikũrara irio ikũrugĩtwo mũciĩ ũcio itirĩrĩ no nginya athiĩ aimanirie na gũka kinya kĩrĩa kahiũ ngenda gũtũrana na ciana ciakwa nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Koguo ingĩenda kwĩra andũ na athuri arĩa maranyua njohi thĩinĩ wa ihiko-inĩ nĩ kaba mangĩhoya Ngai matigane na njohi tondu njohi gũtirĩ hĩndĩ ĩgaka mũciĩ igũtũregũithĩtie. Mũtumia agatũrahoete mũtumia agatũrathiĩte irĩma-inĩ kũhoya nĩgetha mũciĩ wake ũrũgame no njohi yaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũkagũa. Koguo na njĩra hũthũ bata no kwĩhoka Ngai na kũingĩra mũciĩ waku Ngai atarĩ mũrĩu ndakoragwo na mbara kana himutia. Arĩ mwega mũno.
na rĩu hĩndĩ ĩno areka maũndũ maya rĩ ciana hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩu wĩna ciana kana ndĩna ciana igĩrĩ ndĩna kairĩtu ge form 3 getagwo Assumpta Wanjiru kagĩthĩke harĩa karĩ na ndĩna kangĩ kau ndagatuĩte mamu wao na ndĩna kangĩ getagwo Britney Wamaitha kau nĩ nduĩte mami witũ ge class 8 kagĩthĩke mũno. Thengiũ mũno. Na hihi hĩndĩ ĩno areka maũndũ maya rĩ tondũ no korwo tuga wĩna ciana rĩ areka maũndũ maya mbere ya ciana kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana itarĩ ho tondũ ciana rĩrĩa cithomaga ũrĩa mũciari areka kana ũrĩa wĩ mbere yake ũrĩa areka na rĩu kuga atĩ nĩ mwakoragwo mũkĩrũa haha na harĩa rĩ no gũkorwo hihi rĩngĩ ciana ici ndiũka nĩ cionaga kana mwekaga kana ekaga maũndũ macio ciana itarĩ hakuhĩ. In fact kairĩtu gaka gakwa gakũrũ gũtirĩ ũndũ gatonaga gũtirĩ ũndũ ekĩkaga nyũmba ĩyo na ndamenye na nĩathũkirie hakiri ciake tondũ nĩaugaga we ndakahika tondũ ona ndĩmũtũmaga handũ ndĩmũthirĩhire akansela amũkansa tondũ augaga we ndakahika na ndakenda kuona mũthuri hakuhĩ nake nĩ ũrĩa baba wao atwĩkaga. Ũyũ ũngĩ nake hĩndĩ ĩno ũyũ mũnene athire form 1 baba tũima kanitha baba okire akĩhinga nyũmba na kũburi akĩruta kahiũ akĩambia gũthecanga na kahiũ mbere yake ya kana gaka agĩthĩna tũhiũ tũna gũkũ ngoro mwena ũyũ wa ngoro tũna na nĩathecire mwana wakwa haha koguo nĩ ũndũ ciana ciakwa cionire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe matoĩ. Koguo nĩ ũndũ ũtũmaga nginya ciana nĩ ũndũ wa cinenirie ũndũ ũcio nĩwĩnenirie mũtũrĩre wa ciana ciakwa. Koguo nĩ mamũrori wakwa kwĩhoka Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ tiga mũndũ gwĩtwo Charity nĩ kwĩhoka Ngai angĩakuire ngoro tene na atuĩke wa kuga atĩ nĩakinya mũico na atĩ arĩkie mũtũrĩre wake. Mũndũ gwĩtwo Charity no nyende warĩrie mwĩroreri wĩ harĩa tondũ nĩ andũ aingĩ me ihiko-inĩ na nĩ ihiko nyingĩ irathingitha mũndũ auma hau akona mũtũrĩre wake wakinya mũico mũndũ akona katarĩ na rũciũ no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri ũcio no mbere ya twarĩria rĩ no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria o hanini tu ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ gĩaku rĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ mwarĩ na ciana na hihi wĩna ciana thaa ici ciana ici ũkoragwo ũkĩmanĩria atĩa gũcitungata. Ndĩna wĩra ndutaga na nĩ hotete gũkorwo ngĩthomithia mũirĩtu ũcio Form 3 nĩ hotete gũkorwo ngĩmũrĩhĩra school fees ndĩna ũyũ wĩ 8 nĩ ndĩmũrĩhagĩra school fees na wĩra ũcio wakwa nĩ ũndeithagia nginya kũmaheithia ama chef nĩ ndugaga na wĩra ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩnipromote mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa ciana. Koguo ti kuga atĩ tondũ wĩ nyika ndũngĩhota kũrera ciana kana mũndũ atiganĩrio akaiga atĩ ona ciana gũcitiania na kũu. No nyende rĩu ũkĩarĩria mwĩroreri ũratwĩrora ũtuĩke wa kũmwĩkĩra hinya tondũ nĩ andũ aingĩ me ihiko-inĩ ihiko ciao ithingithĩte tuĩka tu wa kwarĩria mwĩroreri ũcio atuĩke wa kũgĩa na mwĩhoko na amenye atĩ na rũciũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ingĩenda kwarĩria mũno mũtumia ũranjĩndorera ihinda-inĩ rĩrĩ ngwĩre atumia tũkoragwo na thĩna ũmwe mũnene ũkarora ciana ciaku rĩngĩ irathomera cukuru cia goro na ũraikara nyũmba ya goro mũno ũkona ũkũruta ciana kĩrathi gĩkĩ ũmatware kĩrathi gĩa single room kaba ũthiĩte kwambĩrĩria single room na nĩ ũkũhota kũrera ciana ciaku tondũ niĩ ndatũrĩte 310 na angĩkorwo mũthuri waku anagũ 310 agakwĩra nĩ ngũkũraga kana nĩ ndĩkũraga thiĩ na ndũkanehũgũre tondũ no ageka gĩko kĩu na ndũkaende kũrora kĩrathi kĩrĩa wĩigĩtwo kũrĩa wĩikara kũrĩa wĩigĩtwo na kũrĩa ũrathiĩ ũguo no gwĩingĩra kũrĩa mwĩtĩkĩrĩria wakwa. Mwĩroreri wakwa ona ndikĩrigana nĩ gũcokeria ngatho tondũ ngwĩraga wa bata mũno na mũtũmĩte njikarĩte kana njikare haha na tiga nĩwe ona niĩ ndingĩrĩ haha koguo amũkĩra ngatho ciakwa mũno na tũkanyiha nĩ tondũ wa gũtwĩrora tũrona mũthenya ũngĩ tabarĩra yuma mwĩhoko mwerũ na ũngĩkorwo hihi wĩna rũgano rũngĩkorwo rũkĩ-inspire kana rũkĩũmĩrĩria mũndũ no ũtuĩke wa gũtwĩra kana waranĩrie na ithuĩ ũngĩkorwo hihi no wende ona kuonjorithia na ithuĩ nĩ tondũ ona kuonjorithia no tuonjorithagia hamwe na kambuni itiganĩte na andũ matiganĩte no ũtuĩke wa kwaranĩria na ithuĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengera namba kahinda gatarĩ kũraya na oho ũngĩkorwo wĩ mũini tondũ tũrakũrehera nginya tabarĩra ĩngĩ iheo no ũtuĩke kana hihi wĩna kĩheo o gĩothe ũngĩkorwo ũkĩgayana na ithuĩ no ũtuĩke wa kwaranĩria na nĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno gũkorwo gĩkũnengereria nĩ kĩbũgũ 723 7-5-5-3-9 kana kĩbũgũ 7-2-0-200-4215 no tũgũkorwo twĩkũne response na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo tabarĩra yuma mwĩhoko mwerũ na nĩ ndakorwo ngĩgũtereba njĩtagwo Mũkuhĩ wa Mbũrũ nayo mũtambo kana station nĩ Shafi TV. Twana mũthenya ũngĩ, bye bye.